Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa gatandatũ, na tũkĩmũrĩka nĩgetha tũmenye nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na maũndũ mothe. Rũgano rwa page 1 nĩ ndeto ĩrĩa ĩronekanire mũthenya wa ira kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, thutha wa ndũgamano, thutha wa ndindĩkano, thutha wa maũndũ maingĩ na mateta marĩa maronekanĩte me mathũgũta ma mũingĩ nĩ ũndũ wa magoti maya merũ. Rĩu President William Ruto nĩ etĩkĩrĩte kũgũagũa na nĩ oigĩte ona ndegwĩkĩra kĩara mũtaratara ũyũ ũrarehete ngarari ũyũ wĩgiĩ kĩgĩna. Ũyũ mũtaratara nĩguo ũrarehaga magoti marĩa maratũmĩte mũingĩ wa mbororoke. President ona nĩ oete itacũkia rĩa gũcokia mũtaratara ũyũ bunge o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ciũria kana president ena hinya wa gũkorwo akĩrega watho ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩtũkio kũrĩa bunge. Maya nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, Ruto U-turn. President rĩu ningĩ nĩ ahũrĩte about turn, no ngathĩti ĩno rĩga too little too late. Ngathĩti ĩno rĩga president nĩ aroneka nĩ ehereire mũrũgamo wake wa kabere. Nĩ arakoretwo akiuga no nginyagia watho ũyũ ũcoke gũtuĩka atĩ nĩ wakinyanĩra. Ona MPs nĩ merĩtwo makerwo watho ũyũ no nginya ũkinyanĩrio kũrĩa bunge, no rĩu ningĩ thutha wa gũtindĩkwo mũno nĩ etĩkĩrĩte. No ngathĩti ĩno ĩkoria kĩũria gĩa bata: no nginya andũ mangĩrakuire, no nginya kũngĩragĩire na mwanangĩko nĩgetha president etĩkĩre na amenye nĩ ma Kenya nĩ manogetio nĩ ũndũ wa magoti merũ, nĩgetha amenye a Kenya nĩ maregete mũtaratara ũyũ na Kenya mũgambo wao ũcoke gũtuĩka nĩ waiguĩka? No nginya kũngĩrakinyire handũ Akenya maite thakame nĩgetha thirikari ĩke kaũndũ karĩa ĩngĩekĩte o kabere? Tondũ ti hinda Akenya mambĩrĩria kwaria, kahinda ta ka mĩeri 2 Akenya nĩ makoretwo makĩaria na makearia na njĩra nene, na makoiga magoti maya merũ maroka gũtũthinĩkĩrĩria, magoka gũtumania Akenya. Nĩ andũ makoretwo mena nditi nene nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha. Ngathĩti ĩno gakĩũria kĩũria: no nginyagia tũngĩretereire nginya mĩoyo yũre, na gũcoke kuonekange ũthũkangi ũrĩa wothe ũronekanire nĩgetha president oke gwĩka kaũndũ karĩa angĩkĩte o kabere? Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, rũgano no rũrũ, no ngathĩti ĩno rĩga Ruto gives in to Gen Zs, atĩ President William Ruto rĩu nĩ arĩkĩtie gũtindĩkĩrĩrio na agathinĩkĩrĩrio nĩ aya metagwo Gen Z, nĩ mumo ũrĩa ũreyumĩrĩtie wĩna matukũ ya kũregana na maũndũ maya megiĩ magoti merũ. Na president oho nĩ agĩtarĩirie mĩtaratara ĩrĩa egũgĩkorwo akĩoya ya gũgĩthikera mbeca, tondũ rĩu nĩ kuonania gũtarĩ na magoti maya merũ no gũgĩkorwo na ũkunderu wa mbeca iria thirikari ĩgũkĩrogota. Koguo he maũndũ mamwe megũgĩkorwo magĩkundererio mbeca. No ũndũ wa mwanya, nĩ ũkũririkana mũthenya wa iyo president akĩaria, nĩ oigĩte andũ aingĩ makoretwo me mĩrũrũngano amĩtĩte mĩkora, no mũthenya wa ira gũkoneka arametaga sons and daughters, ti ta ũrĩa ametĩte atĩ criminals na traitors, na koiga ona nĩ ngũkorwo na mĩbango ya gũkuruhania mumo na nĩgetha tũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa nao, tũkorwo tũkĩaranĩria, maũndũ makoneka nĩ macenjia na ihenya. Ngathĩti ĩno no ĩratarĩria ũhoro wa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ararĩtie nake akarekia bomu, na akoiga maũndũ matingĩrathũkĩte ũrĩa marathũkire. Maũndũ marathũkire nĩ gũkorwo twĩna rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi, rũhonge rũroneka rũtiĩũĩ, rũhonge rũrũ atĩ rũtikoretwo rũkĩruta ũtari ũrĩa wagĩrĩire kũrĩ president na ũtari ũrĩa wagĩrĩire kũrĩ thirikari. Na Deputy President akoiga mahĩtia na mũrigo wothe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithio Director General wa rũhonge rũrũ rwa ũthuthuria wa kinyi, Noordin Haji, atĩ akoretwo ena mĩhang'o mĩingĩ, no mĩhang'o ĩrĩa akoretwo enayo ti mĩhang'o ya gũteithia bũrũri, akoretwo ena mĩhang'o hihi ya maũndũ mangĩ, na bũrũri ũkoretwo wĩ wika oro ũguo gũtarĩ na ndũmĩrĩri cia kũigana ciĩgiĩ maũndũ ma intelligence. Ndeto ĩyo nĩ ndeto ĩratario nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation, ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, rũgano no rũrũ: Ruto's Olive Branch. Nĩ atambũrũkĩtie guoko kwa wega nĩgetha maũndũ maya monekane atĩ nĩ megũgĩcoka gũkinya mũthia. Nĩ kũrakoretwo na ndũgamano na aya maretwo Gen Zs nĩ marakoretwo maruta mĩkana, makoiga ona gwatuĩka atĩ jeshi nĩ igũitwo, ona president aruta mũkana ũtukũ wa iyo atĩ andũ arĩa makoretwo me maandamano-inĩ nĩ mekũhehenjwo na mang'ethanĩrwo nao wega, nĩ maroigĩte matiretigĩra. Ona nĩ maroiga maandamano no megũgĩkorwo mekuo mũthenya wa ũmũthĩ, na gũtuĩka ndĩraigua atĩ ndeto ĩno anga ya mũbango ũrĩ oho nĩ tũgũka hau ũguo. Na ngathĩti ici ciothe igatarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya Daily Nation no ĩrathiĩ na mbere na ĩgatarĩria macũngĩrĩro ma maũndũ marĩa mararĩho nĩgetha president oke kũgũagũa. Nĩ kũratuĩka nĩ ta matanakoma, nĩ ta marararire me mũcemanio, mũcemanio ũrathiĩte mathaa ma ũtukũ, na mũcemanio nĩ ũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ andũ marehandĩte makera president ndũkagũagũe, ruta jeci no rute honge ciothe cia borithi, andũ aya mamenye wĩ mũtongoria. No nĩ kũratuĩka kwĩ thimũ ingĩ irahũragwo kuma nginya nja wa bũrũri, na imwe cia ndũmĩrĩri iria president aramũkagĩra ona kuma nja wa bũrũri nĩ areragwo maũndũ ti mega, tigithia mũrũgamo ũcio ũrerwo wa kwĩhanda. Maũndũ mahana ũguo ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ngathĩti ya The Standard. Ngabetie na ndeto ro ĩno thutha wa ndũgamano ya thikũ nyingĩ. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria koiga rĩu President William Ruto nĩ aroneka nĩ etĩkĩrĩte kũgũagũa, kana tũhũthĩre ciugo njega, President gwĩtĩkĩra etĩkĩrĩte kũgũagũa oro ũguo. Nĩ gũthinĩkĩrĩrio athinĩkĩrĩirio mũno nĩ mũingĩ nginya agakinya handũ agetĩkĩra kweheria mũtaratara wa magoti maya merũ. Ũyũ nĩ mũtaratara ũrĩa ũrarehete ũrugarĩ na ũkarehe marakara, ũkarehe ngucanio. President nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri ĩno, nĩ ndũmĩrĩri ĩrarutĩirwo kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, na ararutĩte ndũmĩrĩri ĩno hamwe na MPs akiuga rĩu nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo akĩeheria mũtaratara ũyũ wa watho. No mbere President nĩ kũratuĩka nĩ arehũraga gĩthũri mũno. President nĩ arakinyaga handũ akoiga no nginya Akenya merutanĩrie ũrĩhi wa magoti, ona nĩ aroigaga ona magoti maya timo ma mũthia, nĩ aroigaga magoti megũikara makĩongagĩrĩrwo, ona nĩ arakinyaga handũ akoiga magoti marĩongagĩrĩrwo oro mwaka nginya makinye gĩkĩro ta gĩa 22 nginyagia 25%. Mũthenya wa ira President aroiga nĩ amũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya Kenya, ona MPs kũratuĩka nĩ marerĩtwo no nginya makorwo makĩhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa watho. Na oho MPs a mwena wa gĩthirikari nĩ mararagia na nguthi mũno. MPs aya mwena wa gĩthirikari nĩ mareraga mũingĩ atĩ ona mateta mathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, nĩ mekũhĩtũkia watho ũyũ. Koguo MPs a mwena wa gĩthirikari nĩ andũ maraiguĩkaga makĩaria mena nguthi nyingĩ. Maũndũ ngathĩti ĩno rĩga nĩ maroneka nĩ magĩcenjetie, na nĩma ũguo MPs moigaga atĩ no nginya watho ũhĩtũkio na mũingĩ ũngĩkorwo nĩ ũregete, ũguo noguo mekĩte na makĩhĩtũkia watho ũyũ ihenya ihenya kũrĩa bunge. No thutha wa maũndũ maya mothe na thutha wa matukũ ya ma mũingĩ nĩ kũroneka maũndũ atĩ nĩ kũracokire kuoneka maũndũ no mathũkire makĩria, na nĩkĩo kũroneka rĩu kwĩna rĩciria rĩerũ. President we nĩ araiga atĩ nĩ mũgambo wa mũingĩ aiguĩte, nĩkĩo etĩkĩrĩte gũkorwo agĩcokia watho ũyũ bunge, na akoiga atĩ rĩu nĩonete Akenya kana nĩ akũranĩte Akenya nĩma atĩ nĩ mareganĩte na watho ũyũ na mũtaratara wa magoti merũ. Nĩ kuga rĩu President nĩ egũcokia bill ĩno bunge, ona nĩ arĩkĩtie gwĩka ũguo, na bunge ũririkane rũtha oho nĩ gũkiuga bunge nĩ gũgĩkorwo ĩna gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩngĩtanwo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ maya President agĩcoka gwĩka ma gũcokia watho ũyũ kũrĩa bunge, kana maũndũ marĩa President akĩorotete. Watho ũngĩcokio bunge nĩ President ũbataraga 2/3 ya MPs nĩgetha MPs makĩonekane kana no makararanie na itua rĩa President. History-inĩ ya bũrũri wa Kenya gũtirĩ watho wanacokio bunge nĩ President agacoka gũtuĩka atĩ nĩ akarario. Ona gũgĩtario ũguo President gũtirĩ maũndũ atarĩirie megiĩ watho ũyũ. Maita maingĩ President nĩ orotaga maũndũ marĩa ataiganĩire namo thĩinĩ wa watho ũyũ, no ririkane watho ũyũ ũkoretwo ũkĩhana tarĩ ithugunda rĩa gĩthirikari. Andũ nĩ marakĩendagĩra maragĩtagĩra kuona nĩ maũndũ marĩkũ President angĩorota marĩa hihi angĩenda makorwo makĩmũrĩkwo, no President ndeto ĩno ndanahutĩrĩria. Oho kwĩna ciũria cia kana watho ũyũ no ũkorwo ũkĩehereka wĩ wothe. Standing order namba 140 nĩ watho wa kũrĩa bunge ĩno nĩ yugĩte atĩ bill no yeherio ikĩrĩka-inĩ o rĩothe, no kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ kana bill no yehereke hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhĩtũkio ithoma-inĩ rĩa gatatũ na ĩgacoka gũtũmwo ĩrĩ yothe kũrĩa kũrĩ President. Otiende Amollo nĩ wakiri, na aroiga aca ũndũ ta ũcio ndũngĩkĩka, na akoiga mahinda ma gwĩka ũguo nĩ marĩkĩtie gũkĩrũka. President agĩcokia watho ũcio bunge thutha wa Kenya kũrega mũrigo wa magoti merũ, nĩ aroigĩte hena itanya rĩa gũkorwo akiunanĩra njũng'wa na mumo, na aroiga atĩ mbeca nĩ igũkorwo ikĩrengerwo maũndũ maingĩ ma gĩthirikari na mbeca nĩ ikũrengwo irĩ nyingĩ, na aroiga atĩ haha tũgũkorwo na mũbango wa kũrenga makĩria ma ciringi birioni 200. O President nĩ aranereire mĩbango ya ũthikeri wa mbeca honge-inĩ itiganĩte cia gĩthirikari yambĩtie na rũhonge rwa presidency, na maũndũ mamwe kũratuĩka nĩ megũgĩkorwo makĩrũgamio, na mangĩ ona magĩcoke gũtuĩka nĩ megũcirithĩrio, na hamwe na marĩa megũcoka kũhana marũgamio nĩ maũndũ marĩa monekaga makĩhũthĩra mbeca oro ũguo ta maũndũ megiĩ ũgũrania wa makari, oho maũndũ ma hospitality, maũndũ ma cai na maũndũ ma mandathi wabici-inĩ cia gĩthirikari. Maũndũ macio onamo nĩ mekuoneka makĩehererio mbeca kana ona magĩtigithio. O President nĩ aroiga atĩ bunge na magoti onacio nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩrũmĩrĩra makinya ta maya nĩgetha gũgĩkorwo kĩna ũthikeni wa mbeca, tondũ mbeca itingĩkĩoneka ta ũrĩa kũrendagwo. Akenya marera thirikari hũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo, tiga gũtwĩtia mbeca makĩria. President nĩ arorĩtie ũhoro wa andũ arĩa maroragĩtwo kana andũ arĩa moragĩtwo hĩndĩ ĩno gũkoretwo na maandamano, na aroiga andũ arĩa marathirwo nĩ borithi nĩ megũtuĩka accounted for, no gũkoneka kaĩ ndeto ici cigũthiĩ ũguo ihithanio, tondũ President nĩ aroigaga atĩ andũ atandatũ peke yake no marathĩtwo no moragĩtwo, no ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ makĩria ma 20 nĩ moragĩtwo. Ikundi cia ihoto cia mũingĩ iroiga andũ matanyihire 23 nĩo moragĩtwo. Riboti ingĩ nĩ ĩroiga andũ arĩa moragĩtwo nĩ makĩrĩtie andũ 50. Oho President nĩ arahũthĩrĩirie ũhoro wa andũ arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ borithi, na akĩhũthia ndeto ĩno President nĩ aroigĩte andũ arĩa marerwo nĩ kũnyitwo manyitĩtwo mĩgwate ti kũnyitwo manyitĩtwo mĩgwate, aya nĩ andũ manyitĩtwo na aingĩ no magĩkorwo makĩoneka. Kuria matwaretwo ceceni-inĩ cia borithi. Ũhoro ũyũ wa andũ kũnyitwo mĩgwate ũroko hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka kwĩna gĩkundi gĩthondeketwo gĩa borithi. Nĩ kũratuĩka atĩ gĩkundi gĩkĩ gĩthondeketwo gĩa borithi nĩ gĩkundi gĩa kũruta wĩra ũyũ wa kũnyitana mĩgwate, na gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩerũ. Nĩ kũratuĩka atĩ gĩkundi gĩkĩ gĩathondekirwo mũthenya wa Sunday, nĩ kwarĩ na mũcemanio, na thutha wa mũcemanio gĩkundi gĩkĩ gĩgĩcoka gũtuĩka nĩ gĩgũthondekwo na kĩambĩrĩirie wĩra wakĩo hĩndĩ ĩno gwathondekagwo maandamano ma mũthenya wa iyo. Na nĩ kũratuĩka gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩna abithaa DCI na abithaa kuma rũhonge rwa NIS, na no kũrĩ na abithaa a honge ingĩ cia borithi ta rũhonge rwa rwĩtagwo anti-terror, rũhonge rwa kũhũrana na imaramari. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kũratuĩka kĩrahũthĩra ngari cia kawaida nĩgetha gĩtikamenyeke, na andũ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ matoĩ kana hihi magakĩona ngari moimĩte thutha, na nĩ kũratuĩka ona thimũ cia andũ nĩ ciambĩrĩirie gũthikĩrĩrio, na andũ arĩa morotwo maũndũ marĩa mothe mamegiĩ nĩ maraneo gĩkundi gĩkĩ nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ mekũhithũkĩrwo. Gĩkundi gĩkĩ kũratuĩka nĩkĩo kĩnyitĩte andũ kĩhĩri mĩgwate, na amwe arĩa manyitĩtwo mbere ya maandamano, na arĩa manyitagwo amwe magacoka kũhingĩrwo kũndũ gũtoĩkaine, makahingĩrwo me kũndũ matangĩhota gũkorwo makĩaria na mũndũ. Ũndũ ũngĩ president atanaria kana atanagweta nĩ ũhoro wĩgiĩ jeshi iria iratuĩka rĩu nĩ irĩkĩtie kũrutwo barracks gũteithania na borithi hĩndĩ ĩno gũkoretwo na maũndũ ma ũregani. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ona gũtuĩka president nĩ aroigĩte ũhoro wa mĩario na ikundi itiganĩte, kwĩna guoya atĩ nĩ kũrĩ na mĩbango ya nduma-inĩ ya kũhehenja andũ amwe arĩa makoretwo makĩoneka me mĩrũrũngano-inĩ, tondũ mũthenya wa iyo president nĩ etĩte arũrũngani a mĩkora na akiuga atĩ arĩa othe makoretwo mĩbango-inĩ ĩno yothe nĩ megũkorwo magĩtũngio ũrũrũ wothe wa honge cia gĩthirikari. Koguo na president akiugaga maũndũ ũrĩa maikaire kũrĩ andũ mena guoya makoiga hihi maũndũ mekũrekwo mahorere nĩgetha magacemagwo o mũndũ ũmwe kwa ũmwe, andũ magacoka gũtũngio ruo angĩ ona gwĩkwo maũndũ marĩa mangĩrwo nĩ maũndũ ma ngero. No tũrĩ o hau, riboti nĩ ĩroiga atĩ mumo guo ndũrĩ ũragũagũa na atĩ mĩbango ya mĩrũrũngano ĩrĩ oho mumo ũrĩ ona matũkũya. Maya nĩ maũndũ mumo ũroigĩte ona hĩndĩ ĩrĩa president arehĩtĩte akoiga arũrũngani gũtirĩ ũndũ matekunio nĩ honge cia ũgitĩri. Rita rĩrĩ kũratuĩka ona kĩrĩa kĩrarĩrĩrio nĩ ũrĩa maandamano mangĩgĩtwarwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi mbere ithugunda rĩrarĩ rĩa Occupy Parliament. No rĩu mumo wĩna ithugunda rĩrĩ rĩa kuga Occupy State House, kana makoiga rĩu marenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Na maya nĩ maũndũ marageretie kuonekana kũndũ ta kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ kũrarĩ na imemia andũ makĩoneka no mende gũthiĩ marorete thingira-inĩ wa iregi. Nĩ kũrarĩ na ndereti hiũ nenda-inĩ cia X ĩrĩa ĩtagwo Twitter, na mumo nĩ ũroigaga atĩ nĩ ũbangĩte mũrũrũngano wa andũ 1,000,000. Ũyũ nĩ mũrũrũngano wa andũ atĩ arĩa megwĩkorwo marorete kũrĩa thingira-inĩ wa iregi atĩ nĩgetha matigĩrĩre ndũmĩrĩri yao nĩ yamũkĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Oho mumo ũyũ nĩ ũroiga atĩ megũtigĩrĩra Nairobi nĩ yarũgama ceni, na makoiga atĩ president nĩ arametĩte criminals ũtukũ wa iyo, koguo na matikwenda maũndũ ma mĩario tondũ gũtigĩ hĩndĩ president angĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ araria na aya maretwo criminals. Ona nĩ maroiga magĩthiĩ maũndũ ma mĩrũrũngano rĩu marĩgeithanagia fellow criminals nĩgetha maririkane atĩ mũtongoria wao ũrĩa methurĩire nĩ ametire ekinaĩ. Anake na airĩtu naya nĩ andũ ethĩ, nĩ mararĩ nenda-inĩ ici ndagweta cia X kana Twitter, na mararagia amwe makaria makarĩra, naho nĩ maroiga atĩ aruna ao arĩa makuĩte nĩ mateas kana arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa kĩũndũ. No maroigaga atĩ andũ atĩ arĩa othe marĩũragagwo nĩ borithi, mĩĩrĩ yao ĩrĩohagwo na bendera ya bũrũri, ta kĩririkano atĩ andũ aya makua me maũndũ-inĩ ma ũrũĩrĩri na ũkombori wa bũrũri. Haha hena kĩũndũ kĩna guoya mũnene tondũ mumo ũyũ nĩ ũroigaga kũmwe atĩ ona nĩ wĩharĩirie gũthiĩ matu-inĩ kũngĩgĩkinya atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩhũrwo rithathi nĩ borithi. Mũndũ ũmwe narĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ ararĩ na andũ aingĩ mũno. Ĩno nĩ ndereti kũratuĩka nĩ ĩrakinyĩtie makĩria ma andũ 100,000. Nĩ aroigaga atĩ we agĩkua angĩkua akĩrũĩra bũrũri, angĩkua akenete nĩ kũmenya we nĩ akorwo ena itemi rĩa wĩyathi wa hihi kana wa kerĩ kana wa gatatũ, ena itemi rĩa wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Mumo ũyũ kũratuĩka ndũnetigĩra nginya riboti cia gũtuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrekereirie jeshi, na makoiga atĩ mĩario ya president William Ruto ya mũthenya wa iyo ona tiarĩ kana ndĩarĩ mĩario yake, atĩ nĩ mĩario yandĩkĩtwo na mĩtambo kana yandĩkĩtwo na mĩtambo ya ũgĩ wa technology, mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo ya AI. Koguo maigaga ĩyo na ti mĩario yake, nĩ mĩario yathondeketwo nĩ mĩtambo ya AI. Ndũgamano ici nene na njĩhĩrĩru iroka o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya bũrũri wa Kenya nayo ĩkoretwo ĩgĩthirekererio mũno. Nĩ kũratuĩka thirikari ya Kenya ĩrathinĩkĩrĩrio nginyagia nĩ UN, tondũ Secretary General wa UN wĩtagwo Antonio Guterres nĩ aroigĩte ena kĩeha nĩ kuona maũndũ ũrĩa marathiĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ ararutĩte riboti ya kũiga borithi matigithie maũndũ maya maronekana ma njũragano, na agacoka agathinĩkĩrĩria andũ meke mĩrũrũngano ya thayũ. President wa tene wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ Eric Kitheuri nake nĩ aroigĩte andũ nĩ maroneka no nginya makorwo makĩaranĩria, tondũ mĩario noyo mĩega, tondũ andũ nĩ maroneka magĩte na ũcamba ũtarĩ wa kawaida, na andũ makoneka rĩu nĩ makinyĩte handũ magatiga gwĩtigĩra mĩcinga. No ndeto ici igĩthiĩ na mbere, muomo ũyũ ũrĩa ndakorwo ndatarĩria atĩ ma mena mĩbango ya gũkorwo makĩingĩra kũrĩa thingira wa iregi, nĩ maroiga atĩ magoti kana ti magoti marenda rĩu, nĩ maũndũ nĩ macenjetie, makoiga rĩu ona ti magoti matarenda, rĩu maroiga atĩ matirenda kũigua ũhoro wa President William Ruto, na makoiga rĩu maũndũ ma President William Ruto nĩ maremete, na President William Ruto nĩ tatete kĩrũgamo kĩa ũtongoria, koguo ndeto igacenjia maũndũ magacoka gũtuĩka to maũndũ megiĩ magoti. Nĩ maroiga rĩu na mũndũ ũrĩa matarenda kũigua nĩ President William Ruto, makiuga nĩ atete kĩrũgamo gĩa gũtongoria bũrũri wa Kenya. Oho nĩ maroiga rĩu no mage gũcoka na thutha nĩ ũndũ wa thirikari gũkorwo atĩ nĩ ĩkĩte andũ ngero, kana andũ nĩ makoretwo makĩmũrĩkithio marithathi, na makoiga andũ arĩa marakuire matingĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũcoka muoyo. Koguo rĩu maroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkĩrũkĩte tondũ thirikari nĩ ĩmonetie marũrũ. No he ũndũ ũngĩ maroiga, nĩ maroiga nĩ moĩ wega atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte kũmoraga na kũmananga maũndũ macoka kuoneka kamacoka kawaida, na nĩkĩo maroiga nĩ marenda kwĩhĩrĩria ũregani wao nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩcoka gũtuĩka nĩ macenjia kaimana bũrũri-inĩ wa Kenya. Mĩario ĩno o toguo ndoiga nĩ ĩrarĩ mĩhiũ, nĩ mĩario ĩraiyũire emotions, tondũ amwe nĩ ndoiga mararagia makĩrĩraga, na nĩ maroigaga mena guoya atĩ maga kwarahũka bũrũri ũyũ wothe nĩ ũgũthira na bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩcokio mahinda-inĩ ma nduma. No he kĩndũ kĩmwe kĩho, andũ aya othe nĩ maroneka nĩ andũ mena marakara, ayo na ti marakara, nĩ andũ mena matũkũya, nĩ andũ mena mathũgũta, andũ othe makĩaria nĩ ũraiguaga andũ mena ũrũrũ na andũ mena ruo na mathũgũta manene mũno, mumo wĩna mathũgũta meyũmbĩrĩire thĩinĩ. Othe nĩ maroigaga guoya wao nĩ atĩ bũrũri nĩ ũracokio toguo mahinda-inĩ ma nduma, tondũ amwe nĩ maroiga atĩ maũndũ nĩ makoretwo magĩtwarithio na njĩra ĩtagĩrĩire, na angĩ magagĩcoka kuga maũndũ marĩa maronekanire ma andũ kũhũrĩrĩrio marithathi maya nĩ maũndũ maratuonia bũrũri wa Kenya nĩ ũrorete gũtoberera harĩa tũngiuga nĩ handũ harikĩru ihinda-inĩ rĩu. Borithi kũratuĩka nĩ marahithũkĩire andũ kũrĩa Gĩthũrai, na maracoka kũrathũkia marithathi oro ũguo kiundutho, kũratuĩka rithathi irarĩrire hakuhĩ ũtukũ mũgima. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga rithathi irahũragio oro ũguo gũtarĩ gwĩcirio, rithathi ĩrahũragwo o kũrĩa ĩrĩthiĩ kiundutho, ikahũrwo ikahũrwo, na atĩ gũkũ Gĩthũrai nĩ kũracokire kũhana kĩũndũ gĩa kĩeha, kĩũndũ kĩrahanaga tarĩ kĩũndũ kĩa iherero. Andũ kĩhĩndi nĩ kũratuĩka nĩ mahũrirwo rithathi nĩ borithi, na nĩ kũratuĩka andũ matanyihĩire atatũ nĩo makuĩte, no riboti ĩngĩ nĩ ĩroiga andũ arĩa makuĩte gũkũ Gĩthũrai kana arĩa marakuire namba ĩyo nĩ nene makĩria ma andũ atatũ. Ngathĩti ĩno ĩroiga kũrarĩ kũũru mũno, maũndũ matarĩ moneka bũrũri wa Kenya, tondũ borithi marahũrire marithathi kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia mathaa ma ũtukũ gatagatĩ, rithathi ici no irathiĩ na mbere na kũhũrwo. Andũ amwe kũratuĩka marahũragwo rithathi marĩ o kwao mĩciĩ, rithathi ikahũrwo ikaingĩra nyũmba thĩinĩ ikaratha andũ, na riboti cia borithi icio iroiga atĩ rithathi 758 nĩcio irarathũkĩtio, no andũ maroiga ũguo tiguo rithathi iria irahũrĩtwo kũrĩa Gĩthũrai atĩ ona itingĩkinya handũ icoke gũtuĩka nĩ igũtarĩka, nĩ rithathi irahũragwo kiundutho. Andũ kũratuĩka nĩ maratũngĩtio ruo ruo ruothe nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mararĩ na maandamano. Maya nĩ maandamano marĩa monekanĩte ma gũũkĩrĩra mũtaratara wa finance bill. Maandamano maya kũratuĩka marambĩrĩirie kana mambĩrĩirie me ma thayũ, no nĩ gwacokire gũthũka gwĩkinya mathaa ma hwaĩ-inĩ, na ngari ĩmwe ya borithi maũndũ-inĩ maya mothe nayo nĩ yacokire gũcinwo nĩ andũ arĩa marĩ na matũkũya. No andũ nĩ maroiga ona kĩrĩa maratũngĩtio ti maũndũ ma gũkorwo atĩ maandamano nĩ marenda kũrinwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarĩ kĩa mĩtangiũko na mĩnyamarĩko, na borithi kũratuĩka kĩhĩri kĩa andũ nĩ marathĩtwo rithathi ũtukũ nĩ borithi, nĩkuo kũratuĩka atĩ kĩhĩri kĩa andũ nĩ marahũrĩtwo marithathi ũtukũ nĩ borithi, na kwĩna angĩ nao thengia wa kũhũrwo rithathi nĩ maracokete kũhenjwo na thimbũ. Mũndũ ũmwe we nĩ aroiga nĩ wa gũkũ Gĩthũrai namba ya andũ arĩa makuĩte no korwo ĩrĩ nene, tondũ rithathi irahũrĩtwo ũtukũ hakuhĩ mũgima kiundutho na ikahũrwo kĩmũrutio. Mũndũ ũyũ ndaragwetwo rĩtwa, nao nĩ aroiga mũrata wake ararathirwo mũtwe ũrahenjeka ta irenge nĩ borithi e thitĩnji-inĩ ya mbathi, no cio ahũrwo rithathi no gũkua aracokire gũkua hau hau. Oho mũndũ ũyũ nĩ aroiga mũtumia ũngĩ nake nĩ kũinũka arainũkaga mũciĩ, nake nĩ aracokire gũkinyĩrwo na arahũrwo rithathi na arakua. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga ona he kana karacokire kũrathĩrwo nyũmba, akoiga acio nĩ andũ atatũ tayarĩ, koguo andũ arĩa makuĩte gũkũ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maũndũ maya namba ĩyo nĩ nene gũkĩra andũ atatũ. No tũrĩ o hau. Kwĩna kĩeha na maithori manene families igĩcakaya andũ ao arĩa marathĩtwo nĩ borithi, nĩ andũ arĩa mararathirwo hĩndĩ ya maandamano. Aciari nĩ mararĩ na kĩrĩro gĩa ciana ciao iria irarĩ maandamano-inĩ gũtuĩka nĩ irahũrĩtwo marithathi, na aingĩ nĩ marathiĩte mathibitarĩ mocarĩ-inĩ itiganĩte kuona mĩĩrĩ ĩrĩa ĩraihũrĩte marithathi. Aingĩ maronaga mĩĩrĩ makaringĩka. Andũ matanyihĩire 23 nĩo maroragirwo nĩ honge cia ũgitĩri tuge borithi, na andũ aingĩ arĩa maroragĩtwo maroragĩirwo gũkũ Nairobi, ona gũtuĩka icigo ingĩ cia bũrũri wa Kenya andũ no marahũrĩtwo marithathi. Nĩ kũratuĩka atĩ ona amwe mararathĩtwo gũtarĩ ũndũ mũũru mekĩte, o kuoneka mĩrũrũngano-inĩ amwe nĩ maratũngĩtio ruo na makoragwo no ũndũ wa gũkorwo mĩrũrũngano-inĩ, amwe ti maũndũ moru marekaga, ona amwe ti atĩ nĩ matharaita marakĩrĩ namo. Mũtumia ũretwo Caroline Mutisia nĩ aroiga ũrĩa maratiganĩte na mũriũ wake, ona ndoĩ mũriũ wake nĩ egũthiĩ maandamano-inĩ, no nĩ aracokire kũhũrĩrwo thimũ arerwo atĩ mũriũ wake nĩ akua. Agĩthiĩ kũrora mũriũ ũyũ wake arahũrĩtwo rithathi ya gĩthũri, gĩgacoka gĩothe kumana. Edith Wanjikũ nake nĩ aroragĩirwo mũriũ wake wĩtagwo Abraham Kamau, mwanake mũnyinyi wa mĩaka 19. Kamau arakoretwo hĩndĩ arĩkia thukuru mwaka mũthiru, aretereire gũkorwo agĩthiĩ college, ndangĩthiĩ college nĩ arahũrirwo rithathi na aracoka gũkua. Roselyn Odede nĩ chairman wa rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ, akoiga borithi nĩ marahũthĩrĩte hinya mũkĩrũku na kũndũ kũmwe gũtirarĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo, tondũ andũ amwe marahũragwo marithathi gũtarĩ mahĩtia manene maroneka mekĩte. Arũrũngani aya nĩ andũ marendaga mateta mao gũthikĩrĩrio, no kũmwe handũ ha gũthikĩrĩrio nĩ marithathi maratũngĩtio. Na ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard ihinda-inĩ rĩu. Bunge ihenya ihenya nĩ ĩrahũtũkĩtie ũhũthĩri na gũtũmwo kwa jeshi kũng'ethanĩra na arũrũngani, kana hihi tũkiuge maũndũ-inĩ megiĩ wigi wa thayũ. O hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro wa bũrũri ũyũ ũroiga atĩ maũndũ maya mothe marekwo nĩ bunge kana mekĩke, kana maya maũndũ thirikari ĩkĩte nĩ maũndũ me mũgarũ wa watho. Maũndũ ma ũhũthĩri wa jeshi gũkũ bũrũri-inĩ marekĩtwo na thiri nene mũno, na history nĩ ĩrandĩkirwo. Gũtirĩ kwanakorwo na maũndũ maya ma jeshi gũtuĩka nĩ kũhũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, gũtarĩ na maũndũ maya kana maũndũ maya gwĩkwo na njĩra ĩroneka tarĩ njĩra ya thiri. Ona maũndũ maya kũratuĩka marekĩtwo na nduma nene na bunge ĩrokaga gwĩtĩkĩria gũthondeka kana gũthondekerera itua rĩa mbere rĩa President William Ruto, tondũ maũndũ maya ma jeshi gũtũmwo nĩ maũndũ magĩkĩtwo o mũthenya wa iyo. Gĩkĩ gĩikaro kĩa bunge kĩrarĩ gĩikaro kĩa ihenya ihenya, ndagĩka 30 itinathira ambunge maracoka gũtua nĩ ma jeshi no ĩhũthĩke bũrũri-inĩ wa Kenya. Otiende Amoro o rĩngĩ nĩ MP na nĩ wakiri, nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekirwo kĩũndũ gĩa kĩeha, tondũ bunge nĩ taroire itua rĩa gũcokia kana gũtua bũrũri wa Kenya tondũ kana bũrũri wa kĩjeshi. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũtua bũrũri wa Kenya bũrũri wa kĩjeshi, bũrũri wa military, tondũ gũtiĩrĩtwo jeshi ĩngĩhũthĩka kũ, gũtiĩrĩtwo jeshi ĩngĩhũthĩka rĩ, na gũtiĩrĩtwo jeshi ĩngĩhũthĩka ihinda rĩigana atĩa. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũtua bũrũri wa Kenya bũrũri wa kĩjeshi, kũrĩa maũndũ maingĩ ma wanangi wa ihoto cia ũmũndũ mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megwĩkĩka. Ngathĩti ya Daily Nation o rĩngĩ, rĩu President William Ruto nĩ eheretie mũtaratara wa watho wa kĩgĩna. Gaka nĩ kaũndũ kararehete ngarari na gakarehe ũrugarĩ, na gaka no kaũndũ rĩu ningĩ karenda kuonekana kana nĩ gegwĩkorwo gagĩcokia ikĩro cia ũrugarĩ wa gĩũteti thĩ. Akenya nĩ arĩa maroimĩte mena mathũgũta makoiga matigwĩtĩkĩra watho ũyũ, tondũ nĩ maroigaga magoti maya merũ nĩ magoti ma kũmathinĩkania. No thutha wa gũtũngio mathũgũta marũrũ, President nĩ aroneka nĩ etĩkĩrĩte na nĩ athikĩrĩirie, na nĩ eheretie bili ĩno, na akoiga ekĩte ũguo nĩgetha athikĩrĩrie mũingĩ. No tũrĩ o hau, mĩrũrũngano ĩno ya mumo rĩu nĩ ĩhananĩtio na ũregani wa tene hĩndĩ ĩrĩa Akenya marahũkĩte na makoiga ciigana nĩ ciigana. Na o ta hĩndĩ ĩyo ya tene andũ nĩ marehandĩte rita rĩrĩ kuga nĩ maregana na mũtaratara wa magoti maya merũ. Na o ta ũrĩa kwarĩ mahinda macio ma tene, andũ aya marehandĩte kuga ciigana nĩ ciigana, nĩ maronetio ruo, ona angĩ nĩ maragĩteire mĩoyo yao. No ningĩ wĩrutĩri wao kũratuĩka nĩ ũtindĩkĩrĩirie thirikari, noguo kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya Daniel Arap Moi, hĩndĩ ĩrĩa andũ monire ruo nĩgetha macoke magĩe na wĩyathi wa ciama nyingĩ cia gĩũteti. Ngathĩti ĩno ĩraringithania maũndũ maya merĩ, na ĩkoiga maũndũ maya merĩ nĩ maringaine. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩtie na njorua cia wĩyathi wa kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ, andũ ta Koigi wa Wamwere, Timothy Njoya, Njerũ Kathango, Kĩbũtha Kĩbwana, Martha Karũa na angĩ. Na aya othe nĩ magathĩrĩirie aya maretwo Gen Z, na makoiga aya nĩ anake ethĩ monanĩtie ũcamba na wendi wa bũrũri. No Orengo nĩ aroiga mũgarũ na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ yao, aya maretwo Gen Z mena ũmenyo mũingĩ tondũ mena ũgĩ wa gĩtekinoronjĩ, koguo ndũmĩrĩri nĩ ĩrathiĩ na ihenya ti ta ũrĩa maũndũ mahanaga hĩndĩ yao. Orengo akoiga nĩ onete maũndũ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no ũndũ ũrĩa ũmwe arona wĩho nĩ atĩ thirikari ya Moi gũtirĩ ũtiganu wĩho na thirikari ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya President William Ruto. Orengo nĩ aroiga atĩ ona nĩ wega kũnyita andũ kana kũnyita Atĩ ti wega kũnyita andũ arĩa marokĩrĩra thirikari, tondũ aya ti andũ marokĩrĩra thirikari oro ũguo, atĩ aya nĩ andũ marenda gũthikĩrĩrio. No Orengo nĩ arathiĩ na mbere na kuga andũ amwe mareka ũguo tondũ na matianyitaga mbaru maũndũ maya ma gatiba njerũ ĩrĩa yahire maũndũ maya. Na nĩ ũkũririkana William Ruto ndendaga gatiba ĩno njerũ tũkoretwo tũkĩhũthĩra. Koigi wa Wamwere nake nĩ aroiga ndũngĩgĩkorwo wĩ thirikari-inĩ ũcoke wĩtue mbura matũ ũtue atĩ ndũngĩthikĩrĩria andũ. Oho Koigi nĩ aroiga atĩ history nĩ gwĩcokera ĩrecokera, na ĩrecokera nĩ andũ arĩa maikarĩra itĩ-inĩ gũkorwo magĩtua tarĩ ta Ngai, andũ makaneneha mũno, magagĩcoka gũtua itua rĩao nĩ rĩrĩa mũthia matingĩenda gũthikĩrĩria andũ, nao andũ magakinya handũ makagĩa na mathũgũta ihinda-inĩ rĩu. Ndeto nĩ ciumĩrĩte cia mĩcemanio ya ũtukũ ya President William Ruto, na ndeto iratarĩrio cia ũrĩa aracemanĩtie na atari ake na mabarothi, nĩgetha acoke etĩkĩre kweheria mũtaratara ũyũ wa finance bill. Nĩ kũratuĩka mũtaratara ũyũ ndũngĩreheririo oro ũguo, nĩ kũrarĩ na mĩcemanio mĩingĩ mũno. Nĩ kũratuĩka atĩ ĩno ĩrarĩ mĩcemanio ya hakuhĩ ũtukũ mũgima, tondũ nĩ kũronekaga atĩ maũndũ nĩ kwĩhĩrĩria megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Ririkana atĩ President ũtukũ wa iyo, we nĩ atire andĩki a mohoro na akĩruta mĩkana mĩritũ, na nginya gwĩta arũrũngani criminals hĩndĩ ĩyo ya ũtukũ ũcio wa iyo. President ndonekaga ena itanya rĩa kweheria maũndũ maya megiĩ watho ũyũ. No mumo ona ũrutĩirwo mĩkana ĩno ũguo nĩ ũroigaga ndũragũra guoya, na nĩ ũrabangaga mĩrũrũngano makĩria. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ngaigua nĩ mabangĩte maũndũ maya makiuga marĩtĩmĩra kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. President kũratuĩka nĩ aroragia njĩra nĩ ĩrĩkũ ya gũkorwo akĩng'ethanĩra na maũndũ maya mothe monekanĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No nĩ kũratuĩka andũ amwe nĩ mareraga President ndakagũagwe, na nĩ maramwĩraga ahehenje andũ biũ akĩhũthĩra honge ciothe cia ũgitĩri. Ona nĩ kũratuĩka nĩ maramwĩraga kweheria biru ĩno, no ũndũ ũmwe na kuonania tarĩ gwĩtigĩra etigĩra, na angĩonania guoya andũ nĩ mekũgĩa na ũcamba ona mũno makĩria. Koguo aya nĩ arĩa maramwĩraga ndũkagũagwe na ndũkonanie guoya. Arĩa moĩ ndeto ũcio nĩ maroiga atĩ President he hĩndĩ arekorete magomano-inĩ ma njĩra, arekorete gatagatĩ-inĩ ka maũndũ. Mwena ũyũ nĩ kũrarĩ na andũ arĩa metagwo moderates. Moderates nĩ andũ arĩa marendaga President agũagũe na ndakerũme kĩni. No mwena ũyũ ũngĩ President nĩ ararĩ na arĩa metagwo hardliners. Aya hardliners nĩ arĩa maramwĩraga ndũkagerie kũgũagũa, thiĩ na mbere na kwĩyũmia. Aya nĩ maramwĩraga o rĩngĩ ahũthĩre honge ciothe cia ũgitĩri. Nĩ maramwĩraga wĩna borithi na wĩna jeshi, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩkũmakia. Oho nĩ mareraga President ahehenje andũ, na ahehenje andũ atĩ nĩ agacoka thutha-inĩ athondeke maũndũ marĩa mangĩkorwo mathũkanĩte gĩũteti. Koguo maramwĩraga hehenja andũ mbere, thutha-inĩ nĩ ũgoka gũthondeka maũndũ marĩa mangĩkorwo mathũkanĩte, maũndũ ma gĩsiasa. No nĩ kũratuĩka President nĩ arathaithĩtwo mũno nĩ andũ amwe arĩa maramwĩraga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama onanie ũtongoria na wendi wa bũrũri, tondũ maũndũ marĩa mangĩkorwo meho nĩ maũndũ mangĩmundia bũrũri ũyũ mwaki. Oho nĩ kũratuĩka NIS nĩ ĩrerĩte President kwega, nĩ maramwĩrĩte wĩcirie kerĩ ũhoro wa finance bill. O nĩ kũratuĩka ona he hĩndĩ NIS ĩrakinyire handũ ĩramwĩra ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũingĩ, wambe ũrũgamie maũndũ maya ma finance bill. No headliners maigua maũndũ maya kũratuĩka amwe mararũgaga igũrũ makiugaga aca, President agĩrĩirwo gũkorwo akĩgũagũa. Ndeto nĩ ĩroiga hardliners aya ona aya nĩ andũ mamũkuhĩrĩirie mũno, angĩ nĩ arĩa me thĩinĩ wa ndundu yake ya ministers. President no kũratuĩka hardliners aya no marendaga President atĩ onania kaĩ ena guoya nĩ gũtuĩka gũtirĩ atĩ kaũndũ kangĩ agacoka kũhĩtũkia rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ andũ nĩ magagĩkorwo makĩona mangĩrũgama na mahande ũregani maũndũ mao no mathikĩrĩrio. Koguo matirendaga President agũagũe, tondũ maroigaga agũagũa gũtirĩ ũndũ ũngĩ agoka kũhĩtũkia ũtegũtũngio ũregani. No oho MPs kũratuĩka nĩ amwe mararĩ hardliners. MPs a mwena wa gĩthirikari nĩ mareraga President ndagetĩkĩre kweheria bill, tondũ nĩ maronaga President eheria bill nĩ megũkorwo magĩcina mbica. Ririkana aya nĩo marahĩtũkĩtie watho ũyũ, nĩ maronaga President acoka kweheria watho ũyũ nĩo megũtigwo kĩmũrĩ-inĩ kĩa mũingĩ. Maandamano maya ma Gen Z maingĩ marĩ ma thayũ, na ndũmĩrĩri ingĩ cigoka haha. Ndũmĩrĩri President nĩ arahetwo nĩ rũhonge rwa NIS, na ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ aya metagwo Gen Z nĩgetha maandamano mao magithio kĩene, kũratuĩka nĩ kwabangirwo maandamano ũrĩa megũcoka gũthũkio matigatuĩke maandamano ma thayũ. Na ateti nĩo kũratuĩka nĩ marehire mĩkora na marori. Oho NIS nĩ ĩrĩrĩte President atĩ mĩkora ĩngĩ yarehetwo na mbathi, na nĩ kwendagwo maandamano maya mothe ma Gen Z matuo tarĩ kĩũndũ gĩa gĩkabira, matuo tarĩ maũndũ ma bunjo, nĩgetha maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ mathũka. Ateti nĩo kũratuĩka mararutĩte waganu ũyũ wothe na mũno ateti a gĩthirikari. Ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ ĩraheanĩtwo nĩ andũ matangĩenda kũgwetwo oro na hanini. Neno nĩ ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ President no aracokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ mabarothi, na arahũrĩrwo thimũ nĩ mabarothi a mabũrũri marĩa me hinya mũno kũrĩa Rũraya. Thimũ ici ciothe irarĩ cia kũmwĩra ti kwega atigithie mũrũgamo ũyũ mũkali. Na ndeto ĩrĩga President nĩ arahetwo ndũmĩrĩri nĩ barothi wa Ngeretha, nĩ arahetwo ndũmĩrĩri nĩ barothi wa Amerika. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.